Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV ona Theophilus TV riakwa njitagwo muciri wa Mwangi na nie njitagwo Wanjiru wa Wainaina na tuka hau gwitira mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria tugakorwo na mutariki 5 mweri wa kenda mwaka uyu turi. Mahoya maya magakorwo mari ma anointing service na magakorwo magitongorio ni Bishop John Igithiri. Kwiwe ungenda guka Theophilus Church njathaine ikiriko? Theophilus Church njathaine eitura ria Ngomongo Marurui, na kuria mahoya maya magakorwo makiambiriria wega thinashara cia rucini o guthie na mbere. Hihi we ni ugakorwo kuo? Nie ni ngakorwo kuo na tugakorwo twetereire mwiroreri witu. Ndukanatire. Mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV oro hamwe na mwiroreri wa Theophilus TV. Hamaritwa njitagwo Muthoni wa Mburu. Twina wa moyo wa Gicohi na twi haha gwetira mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria makahanika tariki 5 mweri wa kenda mwaka-ini uyu, maria magakorwo kuria Theophilus Church njathaine na magatongorio ni our Bishop John Igithiri. Ungienda guka Theophilus Church njathaine, Theophilus itura-ini ria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Muria nyite ogeni. Ona korwo ngia ndinyakagwo na utari ni muigireri, wendo wa mutheni na mwari wa gitonga neta kwihumba kiratu kinene gugukira. No ne demokia no thini wakwa ndi gitonga kia wendo, na nikio riu turakurehera matiruka tikaire tukaukanyu niki mukoragwo mwito fauti ugu na nigukinyaga yegaku nikieka ndukara negeneria andu araku maundu maingi ati ndarehe tari yakwa gwetha wira. Ni ukuhota wira pio turari na mwanaki ongi guku na ni araturakaririe muno nikio turamubitanirie, koguo unjirio wega ndakwirira ni ukuhota wira. Undu wa muico muci uyu wakwa wina iritu na ni iritu amuruthi ndikwenda kuigua mkate nayo kusema kweli siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Ni o mwambiririo wana cihanda thaa 2 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV ni kuga na gwika. Ndugu ni makinya maya turitwaranaga nawe guka ni mohoro-ini ma uteti guku bururi-ini ona nja wa itoka cia Kenya, Wonjoria, ukuria nuthi wa na mbere, urimi ona githomo, ugima wa mwiri ona ningi mathako. Nyitanagira na ithuĩ thĩinĩ wa Murata miaraho, thĩinĩ wa Murata thaa 1 na Murata thaa 3 cia hwaini. kinyitanagire nanie Wanjiru Wainaina na nie muciri wa Mwangi oro na nie muthuri Tigicira. Amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia. Hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege
na nenie ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV nitucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tabarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Samueli wa mbere 16 kamuhariga 13. Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ o hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikana nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tũgatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga, kuharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tarĩki 5 September thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tutongoretio ni Archbishop John Githiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa kũmenya nĩ gũkuĩrĩrwo nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na nĩ tha njiguĩrĩirwo rũcinĩ rũrũ nĩgetha twaranĩrie nawe ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũgocithie Ngai, nĩgetha tũteithie Ngai na nĩgetha twambararithie Ngai. Na o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire
na o harĩa ũrĩ ũigua ũtĩĩkanĩte mũno, wĩ mũndũ wa bata, wĩ mũndũ mũtĩĩkanu, na wĩ mũndũ wa goro mũno. Reke tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli, na tũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ wa Mwathani. Ngai mwega na mũtugi, nĩndagũtĩĩa mũno, nĩndakwambararia mũno, nĩndagũtĩithia mũno. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, ona nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũgitĩrĩte na ũkagitĩra kĩgongona gĩaku gĩtheru, na ũkagitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũmagitĩrĩte tu no tondũ wa kũmenda, ũmagitĩrĩte tu no tondũ nĩ ũmendete, ũmagitĩrĩte tu nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Jehova Ngai nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ nĩ ũhotani waku Ngai, nĩ thengiũ nĩ thayũ waku mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ti-itherũ we wĩ Ngai, tũtiĩkaga maũndũ marĩa mega mũingĩ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba-inĩ, thakame ĩrĩa ĩtũthambagia na ĩgatũtheria, thakame ĩrĩa ĩiyũirwo nĩ tha nyingĩ, thakame ĩrĩa ĩihũrĩtwo nĩ ũtugi mũnene. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani nĩwe ndambararia, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ tha ingĩ ta ciaku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku. Ti-itherũ wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ ũgitĩri waku, nĩ thengiũ nĩ tha ciaku, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ Ngai mwene ũhoti, nĩ thengiũ Ngai mwene tha, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ nĩ gũtwarahũra, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo, nĩ thengiũ nĩ gũtuonekanĩra. Thengiũ Ngai, twĩ harĩwe nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ũhonetie meciria maitũ, nĩ ũhonetie ngoro citũ, nĩ ũhonetie mĩĩrĩ ĩno mĩrimũ mĩũru, nĩ ũtũhonetie Ngai, nĩ ũtũhonetie mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rathima andũ aku, rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũrathime twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa ũhonokio. Rũciinĩ rũrũ tũgĩthiĩ na mbere na kiugo gĩaku gĩtheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, ndigaine gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ, ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, no nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũtũrania witũ na ũtũrania wakwa
ũkonekana. Ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. No kũririkanio tũraririkanio ũhoro wa monthly prayers na service ile tũgakorwo nayo, anointing service. Ũguo wĩra mũratere mũrata nĩgetha tũgatũngana kũrĩa Njatha-inĩ mweri 5 September, anointing service. Na Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũtwaranĩte na ithuĩ wega. Tũtirĩ marũngo ona mamwe tũrũgĩrĩire, tũtirĩ ikinya ona rĩmwe tũrũgĩrĩire. Tũrũgĩrĩire o maũndũ marĩa matatwĩgiĩ, no maũndũ mothe matwĩgiĩ nĩ tũthiĩte wega. Na ndakwĩrire hena rĩtwa ihithe mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, marĩtwa merĩ nĩ moimĩrĩte. Tũgetwo ithano rĩa wĩra wa Ngai, tũgetwo atirĩrĩri bũrũri, athĩnjĩri Ngai twetĩtwo tene. Na ngwĩciria nĩ ũbatiĩ nĩ meditate maũndũ macio nĩgetha wĩmenye na wĩtaũkwo. Nĩngenete mũno nĩ tondũ ibuku rĩa Danieli na ibuku rĩa Ezekieli nĩ mabuku mararespond wega mũno, na nĩ mabuku andũ marakomenti mũno mũno. Ũguo nĩ kuga nĩ mũrathoma, na nĩ kũrĩ andũ a kũgarũrwo na nĩ kũrĩ andũ matarĩ a kũgarũrwo, kũrĩ andũ a gũcenjia njĩra na kũrĩ andũ matarĩ a gũcenjia njĩra. No we stick kiugo-inĩ kĩa Ngai, rũmĩrĩra mũgambo-inĩ wa Ngai nĩgetha ndũkae gũtuĩka mĩgarũ na arĩa matithagia. Rũgendo rwa matu-inĩ rũtiagaga andũ metagwo mĩgarũ, rũtiagaga andũ arĩa matithagia. Na nĩ rũgendo rũritũ, nĩ rũrĩ mĩnoga mĩingĩ, nĩ rũrĩ mĩnoga mĩingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na grupu ĩno ya Danieli na ndungata ici cia Ngai, gũtirĩ mũndũ watuĩkire mũgarũ igũrũ rĩa ũrĩa ũngĩ. Hasalia, Mishaeli na ũrĩkũ ũngĩ, Hanania, Bwana asifiwe sana, Azaria na mũndũ ũgwĩtwo Mishaeli. Gũtirĩ mũndũ watuĩkire mũgarũ. Ũmũthĩ ũyũ Judasi nĩ aingĩ gũkĩra atũmwo, Judasi nĩ aingĩ gũkĩra arutwo. Ũmũthĩ ũyũ Penina nĩ aingĩ gũkĩra Hana. Ũmũthĩ ũyũ Delila nĩ aingĩ gũkĩra Samson. Menyerera mũno tondũ nĩwe wĩhingũrĩire mũrango. Ndũkae gũtuĩka mũgarũ wĩra wambĩrĩirie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Menyerera mũno ndũkae kũmenyera, ũtige gwĩka ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka.
nĩ ũgũkorwo ũrĩ thĩna-inĩ wa mũthiro. Andũ aya Ngai reke tũmete Danieli, matiragarũrũka, matiracenjia, nĩ maiganĩrĩte uge-inĩ wa Ngai, nĩ maiganĩrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kwendaga twĩcirie ũhoro wa mũndũ ũyũ wakorirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli, wetagwo Arioku. Na tũringithanie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũrĩa Arioku ahana wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũngĩciria nĩwe Arioku. Niĩ nyuma na meciria Arioku ihinda rĩrĩ no age gũkinyia ndũmĩrĩri kũrĩ mũthamaki. Wa mbere, ndakae kũbutwo wĩra. Ta wĩcirie ũndũ ũngĩ Arioku ihinda rĩrĩ angĩka. Wa kerĩ, ndagathũkie ngwatanĩro yake na mũthamaki. Ndũmĩrĩri ona ĩ njega atĩa ndangĩmĩigĩrĩra igũrũ rĩa mũthamaki, metha-inĩ ya mũthamaki. Wa gatatũ, niĩ ndĩrakwĩra maũndũ makwa nawe ũnjĩre maku. Angĩrĩ broker, nĩ kũrĩ broker ibrokaga andũ kuona mũthamaki, na nĩ metagia mbeca nyingĩ mũno. Nĩ ndanaigua handũ iretio mirioni 3 gũthiĩ kuona mũthamaki fulani. Ndĩrenda twambe twĩcirie ũhoro wa mũndũ wareheirwo riboti ĩno nĩ Danieli, wetagwo Arioku. Ũrĩa amenyitire na ũrĩa ataũkirwo. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũngĩringithania Arioku ihinda rĩrĩ na ihinda rĩu rĩ, ũnjĩre nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩona Arioku ihinda rĩrĩ enamo. Na kana hihi no akinyie riboti atambĩte kũgũthwo ngundi ya nda na atambĩte kũnengerwo cia maitho, nĩgetha akinyie ndũmĩrĩri ĩrĩa mũrenda gũkinyia. Nĩega tondũ mahũthagĩra maandĩko na makoiga nĩ Jesũ woigire mbarathi ndĩohagwo kanua ĩkĩgetha ngano. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũririkana. Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Kamũmeno no karangia hanini no gatikĩrĩ na thĩna. Rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Danieli athire kwarĩria Arioku, hatiarĩ na ũmbroka warĩ haha.
kwĩ hĩndĩ twathomire na nĩ ũkũnjĩra nĩ ha. Twĩ kũrĩa Njatha-inĩ, akorwo nĩ ũraririkana, na ngĩmũtarĩria wega mũno ũhoro wa atarani arĩa makuhĩrĩirie athamaki, tũkĩmahoera mũno. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ arĩ mũtari wa mũthamaki rĩ, nĩ agũtara mũthamaki ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ekũhe mũthamaki riboti o ũrĩa etariĩ kuma kanua-inĩ ka Danieli. Nĩ egũkinyia ndũmĩrĩri ũrĩa ĩhana. Nĩ egũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo ũrĩa ĩhana. Nĩ mũkũrora TV ĩno, Nding'ori na Sarah nĩ ĩrabucabucia mũno. Ĩka nĩ higa kanĩkĩ. Ndona Sarah oiga atĩrĩrĩ, angĩkinyia ũrĩa gũtari nĩguo gũikia ruo-inĩ. Mũgambo ũrĩa warĩtio haha nĩ mũritũ. Mũgambo ũrĩa warĩtio haha nĩ mũthamaki nĩ mũritũ. Na andũ arĩa me rungu rwa mũthamaki mathĩkaga ũrĩa mũthamaki oiga. Ũguo nginya nĩ gũkirwo ihoru kũndũ gũkũ. Ũguo nĩ gũkirĩte ihoru. Tondũ kũrĩ kĩũndũ gĩkĩkaga gũgakira ihoru. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, advisors a mũthamaki makoragwo mahana atĩa? Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nũĩ no magũikie riko, nũĩ no magũikie mwaki-inĩ. No ririkana kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire Danieli nĩ ambĩte kwĩharĩria. Kwĩharĩria nĩ kuuga atĩa? Meharĩrĩria ma Danieli mahana atĩa? Nĩ ambĩte gũthaitha Ngai. Nĩ ambĩte gũthaitha Ngai. Na nĩ ambĩte kwĩneana harĩ Mwathani. Nake Arioku ndiũĩ no ti gũkena angĩakenire. Agona aragũri makĩũragwo, ona Danieli akĩũragwo. Ũguo angĩonire ũndũ egwĩka nĩgetha agirie thakame itĩke, nĩ angĩagiririe. Na nĩkĩo arahũthĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Danieli 2 laini ya 14, atĩ nake Danieli agĩcokia ũhoro kwĩ Arioku
uria wari munene wa arangiri a muthamaki eciritie wega uria ekumwira, amu niwe wathiaga kuragithia andu acio oge a Babuloni, niwe wathiaga kuragithia, niwe wahetwo hinya toria andu amwe manaheo hinya wa kugera ngero. Niahetwo hinya ni muthamaki na akaheo uhoti wa guthie kuragana. Ngai aroturirikana muno, na nikio maandiko maratwira Danieli agicokio horo kwi Arioku uria wari munene wa arangiri a muthamaki, eciritie wega uria kumwira, amu niwe wathiaga kuragithia andu acio oge a Babuloni. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha, niwe wahetwo kihoti. Uguo ri Arioku ri ena hinya wa kuraga tondu niahetwo watho ni muthamaki, nena hinya wa kuhonokia. No ihinda riri ndahetwo uhoro wa kuhonokia, ahetwo uhoti wa kuraga ariu na Ithe witu. Nere twathia kurage andu aria othe oge. Uguo gutira makani atiriri, mundu uyu angikorwo na roho wa kiunuhu ri, ukorwo ni uhigireire CRE-ini ri, no egukuraga na ndakwendete. Ukorwo ni uhigireire mathabu-ini ri, no egukuraga. Uguo thirikari ino ndirenda ugi ya Nebukadnezaru, ndirenda andu ugi. Wakorwo uhigireire science-ini ri, na ni wikaine we professor wa science ri, Arioku agokaga kunina koja murokorwo muri uthu na no amucindaga mathabu, kana ko no amucindaga geography na history. Bwana asifiwe sana. Niahirwo gitegio kionene wa kuragana, na we mwarimu no amuherithagia, no we mwarimu no mundu mugi tondu we wamuthomithirie. Mwena ngiraji nake ri agakuraga. Niahetwo uhoti ucio, niahetwo hinya ucio. Hau niho ndirenda tunyite muno na tutwarane. Hinya uria hetwo ni Ngai ni muingi. Bwana asifiwe sana. Wa kuhonokia andu ake gukira uria hetwo ni muthamaki. Dikano anyita statement hiyo. Arioku niahetwo hinya ni muthamaki, no hinya uria hetwo ni Ngai wari munene gukira uhoti uria hetwo ni Nebukadnezaru ahonokerie Ngai andu ake moko-ini ma muthamaki Nebukadnezaru. Nituheagwo uhoti ni anene itu, no nitukoragwo no uhoti wa kuhonokia no ti kunuha. Ugikorwo wina spirit ino ya Arioku. Bwana asifiwe sana. No ndoingi ihinda riri ni kuraga na kunuha nigetha matigwo. Taruto muthio tajira ni waheo hoti ni muthamaki. Uthi ukorage andu aria othe oge a Babuloni. Ungeba kuraga
competitors aku, ũngĩamba kũraga ũrĩa watũmirie gwa gĩthurano, ũngĩamba kũraga ũrĩa ũcindanaga nawe biacara-inĩ, ũrĩa ũcindanaga nawe gĩtĩ kĩa gavana, gĩa seneta, kĩa MP, kĩa MCA, gĩa chairman wa mũnanda, gĩa chairman wa kanitha, ũngĩamba kũmathengia, ũngĩamba kũthengia akibishop nĩgetha wikarĩre gĩtĩ kĩu kĩa akibishop ũnengerwo mũthĩgi, korwo nĩwe to mũthi ariyo kwa ihinda rĩrĩ. Jesu mũrũ wa Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Angĩkorwo ona gũtaheanĩtwo marũa nĩ gũtũmanagwo andũ mathi moragwo, na andũ arĩa mambaga kũneana mũndũ nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ. Mũthuri aneanagwo nĩ mũka, mũthuri aneanaga mũka na ciana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tau rĩrĩa ndanatũmanĩrwo njatha-inĩ mĩkora ĩgatũmwo, ndũgecirie atĩ nĩ neighbor ũratũmana, ndũkanecirie nĩ neighbor ũratũmana. Ngai witũ arogocwo, ti neighbor ũratũmana. Na mũikarage mũkĩmenyaga ũguo, andũ nĩ oragani no ndũngĩtua. Na tondũ wa Ngai ĩrĩa ĩramatongoria ya ta Zoom, ĩrĩa ĩ kĩgongona-inĩ Ngai ya ũragani ĩrĩa tũrathomirie ũhoro wayo, ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mũritũ mũno. Ũndũ ũyũ wa mũndũ gwĩtwo Arioku nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno, ngamenya to nginya wĩke ũrĩa wĩrĩtwo, no wĩrwo ũraga ũhonokie. Mwathani arogocwo mũno. No wĩrwo ũraga ũhonokie, ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 2. Thama na gĩthũngũ ĩtagwo atĩa? Ndungata na ngombo cia wĩra wa baba. Nĩ Thama hihi? Kana ndahĩtia? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tathikĩrĩria rĩrĩa Musa endire kũragwo nĩ mũndũ gwĩtwo Firaũni. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 2 kwanjĩrĩria 15. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa aiguire ũhoro ũcio nĩ mũmenyeku-ĩ, no ketwambĩri 14 sorry. Nake mũndũ ũcio akĩmũria atĩrĩ, we nawe-rĩ, nũũ ũgũtuĩte mũnene witũ, ona mũtũtuithania? Anga ona niĩ ũgwĩciria ũnjũrage ta ũrĩa ũroragire Mũmisiri ũrĩa? Nake Musa agĩĩtigĩra akiuga atĩrĩ, kaĩ ũndũ ũcio nĩ mũmenyeku-ĩ. Tathikĩrĩria-inĩ ya 15. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Firaũni aiguire ũhoro ũcio akĩenda kũũraga Musa. Akĩenda kũũraga Musa. Enda kũũragĩra Musa kĩ?
Musa nĩ wĩra ũrĩkũ araruta. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta rora athamaki ũrĩa makoragwo na thĩna na ũrĩa makoragwo na ruo na ũrĩa makoragwo na maũndũ matiganĩte. Ũyũ nake atũmirwo mũkũri wa kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Laini ya 15 tithano nĩ 15 atĩ na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Firaũni aiguire ũhoro ũcio akĩenda kũũraga Musa. Na rĩrĩ Musa akĩyũrĩra akiuma kwa Firaũni. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Akĩyũrĩra akiuma kwa Firaũni agĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Midiani, agĩgĩikara thĩ handũ henjetwo gĩthima. Na rĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani agĩkorwo arĩ na airĩtu ake 7, nao magĩũka gũtaha maĩ makĩiyũria mĩharatĩ nĩgetha manyuithie ũhiũ wa ithe wao. Tarehe mũndũ gwĩtwo Musa na Danieli. Musa hetwo kĩhoti gĩa gũtongoria Isiraeli. No tongoria rĩ wambagĩrĩria na ũrĩithia wa mahiũ. Ũcamba rĩ wambagĩrĩria na ũrĩithia kana na ũrĩmi. Tondũ atirĩrĩri bũrũri aingĩ arĩa manatirĩrĩra bũrũri ũiguaga marĩ mũgũnda mekaga. Bwana asifiwe sana. Kwagĩa na thogothogo mbara ĩno ya Musa nĩ ũkũmĩmenya wega. Kwagĩa na thĩna akĩyũrĩra agĩthiĩ kũrĩa Midiani. Na maandĩko maroiga agĩthiĩ gĩthima-inĩ. Na gĩthima kĩu nĩ kĩanyuithagio mahiũ maĩ. Na kwarĩ na airĩtu 7 a nyina ũmwe. Magĩkorwo nĩ maikũrũka hau kũnyuithia maĩ gĩthima-inĩ kĩu. No thogothogo ĩkiuma. Magĩkorwo matirahota kũhatĩkana na arũme. Ũyũ nĩ gwethwo arethwo nĩgetha agerwo ngero. Nake Danieli nĩ gwethana arethana nĩgetha ndakagerane gũtikageranwo ngero. Ũcio wothe nĩ wĩra wa mũrĩithi mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Laini ya 16 iroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani agĩkorwo arĩ na airĩtu ake 7, nao magĩũka gũtaha maĩ makĩiyũria mĩharatĩ nĩgetha manyuithie ũhiũ wa ithe wao. Na hagĩũka arĩithi makĩmaingata. No rĩrĩ Musa agĩũkĩra akĩmateithia akĩmanyuithĩria ũhiũ wao maĩ. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩrĩa makinyire kũrĩ ithe wao Reueli akĩmoria atĩrĩ, kaĩ muoka narua atĩa ũmũthĩ? Nao makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ mũndũ Mũmisiri ũtũhonokirie harĩ arĩithi. Ona ningĩ makĩria atũtahĩra maĩ atũnyuithĩria ũhiũ. Nake akĩũria airĩtu acio ake atĩrĩ, mũndũ ũcio arĩ ha rĩu? Mũmũtigire nĩ ũndũ kĩ? Thiĩi mũmwĩte oke arĩ irio. Nake Musa agĩtĩkĩra gũtũũra kwa mũndũ ũcio. Nake mũndũ ũcio akĩhe Musa mwariwe ũrĩa wetagwo Spora. Nake agĩciara kahĩĩ ithe agĩgatua Gerisomu. Nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, ndũrĩte bũrũri wene ndĩ mũgeni kuo. Gerisomu nĩ kuuga mũgeneri kwene. Bwana asifiwe sana. Musa nĩ tondũ wa kũũrĩria airĩtu aya. Ona mũciari akĩona, Bwana asifiwe sana, akĩona na rĩu handũ haha rĩ andũ aya nĩ manyuithia maĩ narua. Ũguo nĩ mamenyerete kũũgitwo
nĩ mamenyerete kũnyuithia mahiũ mao maĩ thutha, no mũndũ ũyũ rĩu eri nĩwe Jethero akiuga Musa athiagĩrwo. Kiugo kĩa Ngai ndĩrakwĩrire nĩ gĩkũhingũragĩra njĩra. Mwĩto wa Ngai na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũhũthagĩria rũgendo, tondũ haha Musa nĩ kũũra orĩte. Ona agĩciarĩra kwene na agetana Gerisomu, mũgeneri kwene. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩ thĩna-inĩ na nĩ abatarĩte mũndũ wa kũmũnyitĩrĩra. Ũyũ nĩ kũnyitĩrĩra aranyitĩrĩra maguta ma Ngai. Ũyũ nĩ kũnyitĩrĩra aranyitĩrĩra ũhoti wa Ngai. Nakĩo nĩ kwenda arenda ũũgĩ wa Ngai ũthire, ũmenyo wa Ngai ũthire. No ũmenyo na ũũgĩ wa Ngai wataranĩirio hamwe na ũgo na ũragũri nĩ mũthamaki Nebukadnezar. Mĩrango ndĩhingũragwo ũndũ ũmwe, kũrĩ ũhingũkaga right, kũrĩ ũhingũkaga left. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Arioku, ũmũringithanie na Moses. Othe ndĩrameta ihonokero rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rũciaro rwa Isiraeli nĩ rũkũhonokera moko-inĩ ma Musa. Ũũgĩ wa Babuloni nĩ ũkũhonokera moko-inĩ ma Arioku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ona nĩ harĩ atumia angĩ erĩ metagwo Sifora na Pua. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Thama 1, ndĩrenda ũrore andũ arĩa makona hinya wa gwĩka ũũru no mageka wega. Andũ arĩa makoragwo na ũhoti wa kũhonokia no matihonokagia. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahetwo hinya wa kũũragana makoragana, no nĩ makoragwo na ũhoti wa kũhonokia no matihonokagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai nĩ arĩ tha. Ta wĩcirie ũhoro wa Sifora na Pua. Ũrĩa merirwo moraga ciana cia tũhĩĩ no matioragire. Ta wĩcirie ũhoro wa Jusufu. Ũyũ endaga kũũragwo na kũninwo na iroto cia ũũgĩ wake ũninwo nĩ ihĩĩ cia ithe. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũkiria njata yaku agwaku mũciĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Reke hutie o hani ũnyite thĩinĩ wa Thama 1:8. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo gũkĩgĩa mũthamaki ũngĩ wa gũthamaka bũrũri ũcio wa Misiri, nake agĩkorwo atoĩ ũhoro wa Jusufu. Rũgano rwa Jusufu no wĩna ruo. Ahonokirie atĩa? O moko marĩa mendaga kũmũgera ngero no mo mahonokirie mũrũ ithe witũ ũyũ. Nĩ tũrĩ na ũhoti na nĩ tũrĩ na hinya wa kũhonokia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tara mũndũ gwĩtwo Jonathan wa Saũlũ.
ahonokirie maguta ma Ngai no nĩ arĩ na hinya wa kũmũneana. Ikana Joseph mũndũ gwĩtwo Jonathan ndarĩ na hinya wa kũneana Daudi kwĩ mũndũ gwĩtwo ithe Saũlũ. Arioku nĩ aingĩ makoragwo na ũhoti wa kũhonokia no makoraga tu nĩgetha makenie mũthamaki. Tawĩcirie ũhoro wa atumia erĩ thĩinĩ wa Thama ĩmwe. Tareke twambĩrĩrie orainĩ ya 15 tu. Twenda kũrora mũndũ hetwo ũhoti wa kũnũha no ndaronũha. Mũndũ hetwo ũhoti wa kũnina no ndaranina. Mũndũ hetwo ũhoti wa kũũraga no nĩ kũhonokia arahonokia. Nĩ Thama cigana ĩmwe kwanjĩrĩria 15. Tathikĩrĩria ũigue. Nake mũthamaki ũcio wa Misiri akĩarĩria atumia a Hibrania arĩa maciarithanagia, na ũmwe etagwo Sifila nake ũrĩa ũngĩ agetwo Pua. Bwana asifiwe sana. Sifila Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makĩheo watho atumia makĩheo watho wa kũũraga. Ithuĩ Arioku witũ nĩ marĩtwa neanaga nĩgetha tũũragwo. Sifura witũ na Pua witũ ti kũhonokia honokagia, nĩ marĩtwa neanaga nĩgetha tũninwo, nĩgetha ikarĩre gĩtĩ. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nake mũthamaki ũcio wa Misiri akĩarĩria atumia a Hibrania arĩa maciarithanagia, na ũmwe etagwo Sifila nake ũrĩa ũngĩ agetwo Pua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩkĩmera atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgũciarithia atumia a Hibrania, o hĩndĩ ĩrĩa merutĩ-inĩ mũngĩona atĩ nĩ kahĩĩ gaciarwo rĩ, koragei. No kangĩkorwo nĩ kana ga kairĩtu nĩ karekwo gaikare. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa atumia aya mekire. No rĩrĩ atumia acio aciarithania nĩ metigĩrĩte Ngai. Kagũtakoragwo na atarani metigĩrĩte Ngai. Kaĩ gũtarĩ Arioku mathikagĩrĩria ũrĩa Danieli arenda na mageka ũguo? Kaĩ gũtarĩ Sifura na Pua atumia aciarithania metigĩrĩte Ngai? Aciarithania yarĩ githĩ to magĩkũhenagia mwana nĩ akua na nĩ kũmwendia mamwendia? Hena mũndũ wetereire na hau ũkareherwo mwana kĩmũramba. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũkareherwo mwana mũramba, kiuga kĩmũndũ o ũguo kĩrwo nĩkĩo gũciarĩte na nĩ gĩaku na nĩ gĩakua, no karĩra mũno tondũ mũciarithania nĩwe wonire, nĩwe ũiguire mũkaya wa mwana, nĩwe wonire mũtumia ũyũ erũtĩ-inĩ, eruo-inĩ. Kaũtarĩ andũ marĩ na ruo, gũtirĩ andũ marĩ na ruo ta atumia aya. Na nĩguo gũkũ mũthamaki ũyũ ndoĩ Jusufu,
no coke uririkane rũgano rwa Jusufu thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria, rũgendo rũrĩa athiĩte. Nĩkĩo ndakũgwetera hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ kana gaka kahinywo maitho na mũtwe na hakiri koragwo, no kana gaka kairĩtu nĩ karekwo gatũre. Atumia aya hakĩrĩ rũciaro mahonokia. Thank you Ngai. No wende gũtuĩka wa kuna watho wa kũũraga. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 17 atĩ no rĩrĩ atumia acio aciarithania nĩ metigĩrĩte Ngai. No watho nĩ umire kwĩ mũthamaki morage. Atĩ nao matigana gwĩka ta ũguo mathĩtwo nĩ mũthamaki, na nĩ atumia ũcio wa Misiri. Nĩ atumia nĩ marega. No kũreka marekire twana twa tũhĩĩ tũikare muoyo. Hallelujah. Atĩ no kũreka marekire twana twa tũhĩĩ tũikare muoyo. Twana twatuĩrĩirwo gĩkuũ tũkĩhonokera moko-inĩ ma atumia. Ũmũthĩ ũyũ ona wero ũrage tũtano ũroraga twendi nĩgetha twaku tuone wĩra. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana na ndiũĩ kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrakwĩra, na ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo. Na tũrĩ ibuku-inĩ rĩa Danieli. Atĩ no rĩrĩ kiugo gĩkĩ nĩ kiugo kĩna hinya. Nĩ kiugo kĩna hinya mũingĩ mũno. Atĩ no rĩrĩ atumia acio aciarithania nĩ metigĩrĩte Ngai. Aciarithania a rĩu nĩ ciana marendia, nĩ ciana maraneana, nĩ mĩbango ĩrabangwo. Rĩrĩa mũtumia erũtĩ-inĩ mwana iyo na acenjanĩrio. Nao matigana gwĩka ta ũguo mathĩtwo nĩ mũthamaki ũcio wa Misiri. No kũreka marekire twana twa tũhĩĩ tũikare muoyo. Tathikĩrĩria ũigue anja ĩrĩa maheanire. Ũguo arioku arĩa mekuo nĩ kũrega mararega kũhonokia. Nĩ kũrega mararega gũtarana wega. Nĩ kũrega mararega kwĩrana wega ũrĩa gũtariĩ. Sifura na Pua arĩa mekuo nĩ kũrega mararega kũhonokia. Ũmũthĩ ũyũ Sifura na Pua maroraga atiga ciana nginya athuri ao matigĩrwo mĩgũnda. To nĩ akĩũnuhu. Matigĩrwo biacara na matigwo na tũbenteni twa gũthondeka firiji nyũmba. Bwana asifiwe sana. Tuko twa gũthondeka firiji na gũthondeka kĩrĩa thitima. Tuko tũmĩbundi, tuingĩ tuko tũmĩbundi. Twa gũthondeka thitima, twa gũthondeka kĩrĩa, na tũngĩ tuko tũrĩ tũmũndũ twa njuku mũno. Tuko tũrĩ twa gũthambia kũu tũraco na kapeti. Hallelujah. To nĩ kũru. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kiugo gĩkĩ nĩ kiugo kĩna hinya.
ati no kureka marekire twana twa tuhii tuikare muoyo. Umuthi twana tondu tutigire kwa tuikare muoyo twa tuhii na twa tuiritu tondu Sifuna na Pua wa ihinda riri ni wakionuhu ni wakoninana. Uyu Sifuna na Pua maroraga nginya thuri ao niguo ndakwira nigetha matigona tumifundi tumiplaba nigetha matigona tumifundi twa thitima nigetha matigona fundi a firiji na firiza. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ Sifuna na Pua nĩ mũraigua kana mwĩtoro? Aliokuwa ihinda rĩrĩ rĩa thama arĩ Sifuna na Pua. Aliokuwa ihinda rĩrĩ rĩa Jusufu marĩ ariũ a ithe no nao mamũhonokirie. Ũmwe wake wa ũrĩa warĩ mũnini wetagwo Reuben. Kĩigua sa na kwendio endirio kũrĩ ariũ a ithe tondu Aishumaeli rĩ kaĩ marĩa githe Aishumaeli ti kũhĩtũka mahĩtũkaga. Aishumaeli Kaishumaeli aciarĩtwo no. Bwana asifiwe sana. Uwe twarirwo mũciĩ. Tareke tuigue raini ya 18 uigue icokia rĩrĩ, icokia ihoreru na ũnjĩre rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ. Na thikũ ici mũticokagia ciũria ndamũũria, thikũ ici mũtiracokia ciũria mũno. Raini ya 18 ĩroiga atĩrĩrĩ, nake mũthamaki ũcio wa Misiri agĩta aciarithania acio akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mwĩke ũndũ ũcio mũkahonokia twana twa tũhĩĩ atĩ nĩguo tũtũre muoyo? Nĩkĩ gĩtũmĩte mwĩke ũndũ ũcio? Taigua ũrĩa atumia aya megũcokia makĩũrio nĩ mũthamaki. Ndamũheire wĩra wa kũũraga, rĩu mũhonoketie ihĩĩ gũkũ no mũbira irathaka na mbira. Ndĩronire kwenda hĩndĩ yanyu nĩ hĩndĩ ihĩĩ irongererekeire mũno na ndamwĩrĩte mũciũrage. Ndĩronire kwanja hĩndĩ yanyu ihĩĩ ithakarĩte mũno nĩ ndungu njirũ njerũ, imũndũ ciĩna hinya, imũndũ ingĩhota kũrũgama ta itena rĩa rĩikia rĩa mũguĩ. Noguo nĩguo itendaga tondu aya nĩmegũka kũgarũra thirikari yakwa na ndenda gwathananga. Sifuna na Pua magĩthomerwo, ndũgacirete harĩ hega. Ũmũthĩ andũ mendaga kũririkanwo nĩ athamaki arĩa marakenia, mũkariganĩrwo nĩ kũrĩ mũthamaki wa mũthamaki ũcio ũngĩkũhe ngogeta kariganĩra nĩ tondũ wa kũhonokia rũciaro, nĩ tondũ wa kũhonokia ũũgĩ wa Babuloni. Nĩ kũrĩ igai kũrĩa kwa Ngai witũ, kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai wĩikaraga kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Nĩndona nĩnjokĩra hau nĩatwĩra nĩ Proverbs 15:1 ona Sara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũigue na nĩgũcokerera raini ĩno ya 16 na 17 inyitithanie, tukĩingĩra ya 18 nĩgetha ũnyite wone nĩ kũrega ũregaga gwĩka wega, nĩ gwĩtigĩra ũtetigĩrĩte Ngai. Agĩkĩmera atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgũciarithia atumia a Hibirania, o hĩndĩ ĩrĩa merũtĩ-inĩ mũngĩona atĩ nĩ kahĩĩ gaciarwo rĩ, koragei. No kũngĩkorwo nĩ kana ga kairĩtu nĩ karekwo gaikare. No rĩrĩ atumia acio aciarithania, ugai amen, nĩ metigĩrĩte Ngai, nĩ metigĩrĩte Ngai.
no rĩrĩ atumia acio aciarithania nĩ metigĩrĩte Ngai no matigana gwĩka ta ũguo mathĩtwo nĩ mũthamaki ũcio wa Misiri no kũreka marekire twana twa tũhĩĩ tũikare muoyo no kũreka marekire twana twa tũhĩĩ tũtũre muoyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umuthi uyu ari oku witũ oneroraga ithatũ aroraga 10 times 3 plus 1 areka times 3 plus 1 na ĩkũrathinya ka neighbor ũrĩa mũriganĩtie mũgũnda nĩ kũroga marogaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Umuthi ũyũ Sifura ngĩrũrage kana gake gakahĩa kwamba kũraga ithe na igate ithe mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ora gwathire laini ya 18 ĩroiga atĩrĩrĩ, tathikĩrĩria ũigue wega. Nake mũthamaki ũcio wa Misiri agĩĩta aciarithania acio akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mwĩke ũndũ ũcio mũkahonokia twana twa tũhĩĩ atĩ nĩguo tũtũre muoyo? Icokio ihoreru. Haleluya. Twĩthĩinĩ wa thimo 15 kwambĩrĩria 1 ĩtwaheo nĩ Jock Rahab, Monica Muthoni, Wanja Sala Wanja. Bwana asifiwe sana. Nao aciarithania acio makĩra Firaũni atĩrĩ, gĩtũmi nĩ rĩrĩ. Haleluya. Anja ĩno ĩthekagia ndĩrĩ o nyiki. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ mũthamaki witũ. Ithuĩ tũrĩ ta metagwo midwife kana midwife, njui ũrĩa metagwo. Aya aciarithania na gĩthũngũ metagwo atĩa? Ta njokeriai. Na twĩnyihie tũgĩcokia anja ĩno. Nao aciarithania acio makĩra Firaũni atĩrĩ, gĩtũmi nĩ rĩrĩ mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Amen. Mũthamaki witũ nĩ twakwĩnyihĩria. Ahibirania ya mũhuro ĩroiga nowe. Bwana asifiwe sana. Misiri yakĩenda kwambatĩte ũguo kũhakana na kũrĩa kwa Isiraeli, andũ othe maroiga nowe. Mũthamaki agakĩamba gũgĩthikĩrĩria. Icokia rĩa ũgĩ na rĩa kwamba gwĩciria ũrĩa ũkũria na ũrĩa ũgũcokera na ũrĩa ũkũria na ũrĩa ũkuga. Ũgĩ wa Danieli, ũmenyo wa Danieli. Mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene, nĩ tũgũgũcokeria anja yaku. Midwife, nĩguo magĩtagwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgũkũhe anja itũ mũthamaki. Na thĩinĩ ndona ta maroiga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũkũhe anja itũ no nĩ ndoci yaku. Saitani ũyũ ithuĩ tũtirĩ oragani, sidwe pepo baya. Anja itũ twĩ nayo mũthamaki. Na menya atumia aya nĩ arumani. Aciarithania nĩ arumani. Aya. We, nĩ ndagwĩkĩrĩte yu. Nĩ ngoma ĩyo. Nĩ mũthuri weta ngoma. Ona ndikamwarĩria na ndikamũgeithia. Kira Tomandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, merirĩria maku no magũcokagia harĩ mũndũrũme ũcio. Ningĩ ũkagĩa ihu rĩngĩ. Ũkarumana. Ũkĩgĩa mwana. Ũgetana tugo tuothe twĩthĩ. Wandĩkĩta kũmuona. Cio mũndũrũme mũceke mũraihu. Wĩ njuĩrĩ njerũ. Ta ya kũhakwo rangi. Blarison ya hotel ukarumana. No mandĩko magagũcokia thutha. Haleluya. Magakũhoreria wega. Aya nao aciarithania rĩ, ta njĩra morĩtio kĩũria nĩ mũndũ, mũtumia akwa nĩ agĩire mwana.
ngokita kuona Mrs. Githiri. Bwana asifiwe sana. Ngokita kuona kana nĩ ohokire. Thiĩ mũrore wodi, Labour wodi gũtingĩragwo nĩ arũme. No anga no gũkũ Kenya. Ngũcio no rĩmwe andũ nĩ marathi mateithĩkĩte, andũ nĩ marathi mohĩgĩte. Kwĩrĩ ndagereire Labour wodi ũguo ya Kiambu ngĩigua mbu. Ngĩigua gweta no ngũ igĩrĩ ithatũ ya mbere kĩambĩrĩria ya gatatũ ĩkĩrĩka. Ngĩũria kaĩ mareka operation mũrwaru na ngĩrwo ĩhĩ Githiri ehera ĩno nĩ Labour wodi. Bwana asifiwe sana. Thita kuona mũrwaru. Tũgĩkĩgerera hau gĩtho kĩrĩa kĩo. Na Bible yakwa njega mũndũ wa Ngai. Ona niĩ ngiuga aya mareka operation mũrwaru atarĩ mũgandie. Mbu nĩ ya mũndũ ũreka operation na no nginya akorwo nĩ mũtwe. Thani ngĩthina maũndũ makwa ma kwĩihũrĩria. No kambĩrĩria kũhoya. We Ngai ũteithie mandagĩtarĩ marĩa mekaga operation matagandĩtie mũrwaru. Ngĩrwo we mũhunjia. Ndũthome harĩa. Ndiahoire rĩngĩ. Mahoya magĩgĩkinya hau. Na ndeciragia nĩ ndagĩtarĩ iretwo maritũ. Ithe nĩ ithuĩ baba wa igũrũ. Baba witũ wa igũrũ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ na tũtikoragwo na ũru na mũndũ nĩ kwaria tũraria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndamaiguire ngĩthiĩ thibitarĩ kũhoera arwaru na gũtikĩrĩ hĩndĩ gũtagĩciaragwo. Nĩ kũrĩ mathaa ma gũgĩciara. Rũcinĩ ranji hwaĩ-inĩ ũtukũ. Ũguo mathaa marĩa ndaingĩire ngĩkora nĩ kũragĩo ciana. Ugai ameni. Niĩ ndaringithirie ihoya na mandikũmũhitha na ndahoyagĩra moko ma mandagĩtarĩ. Ngai ũtherie nginya moko macio ma mandagĩtarĩ marĩa matarĩ tha. Makĩkatia mũrwaru operation tondioĩ. Hallelujah, kanitha mwathani arogocwo. Ngĩrowe mũtungatĩri. Nĩkĩ ũrahoera? Nĩ andũ acio mareka operation na kũu matekĩtwo matagandĩtio. Mũigire nginya mareta ndagĩtarĩ ngui. Mareta ndagĩtarĩ marĩtwo maritũ. No ũgũrũke nĩ ruo rũu ngĩrwo we mũrawaithĩra tathoma harĩ. Na ndahoete biũ ti serious. Ĩrĩa ĩtagwo Labour wodi ta hera. Kawĩciragia mũndũ akoragwo ahigĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Ngĩĩta na ngoro wa Waithĩra mwega nĩ ũkũgĩa mũtwe ehera haha inũka. Haya. Nao aciarithania acio makĩra Firaũni atĩrĩ. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ. Nĩ ũndũ atumia a Hibirania matariĩ ta atumia a andũ a Misiri. Tondũ nĩ ahiũ mũno. Nao mohokaga matarĩ marakinyĩrĩrwo nĩ mũciarithania. Ũgakora nĩ meciarithirie. Aya nĩ ahiũ. Hallelujah. Tathikĩrĩria ũigue irĩhi rĩao. Atĩ nao aciarithania acio makĩra Firaũni atĩrĩ. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ mũthamaki witũ. Nĩ ũndũ atumia a Hibirania matitariĩ ta atumia a andũ a Misiri. Tondũ nĩ ahiũ mũno. Nao mohokaga matarĩ marakinyĩrĩrwo nĩ mũciarithania. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Tareke tuone irĩhi rĩa Ngai rĩtariĩ atĩa thĩinĩ wa raini ya 20. Nake Ngai agĩgĩka aciarithania acio maũndũ mega tondũ Ngai witũ ti mũragani. Mwathani arogocwo. Nao andũ acio a Isiraeli magĩgĩthegea mũno. Ugai amen.
ona makĩgĩa na hinya mũnene. Ũguo andũ aya Sifura na Pua nĩo matũmire kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli gĩthege mahũrĩre Irũhĩ na muge ameni nene. Sifura na Pua wa ihinda rĩrĩ nĩ kũninithia maraninithia rũrĩrĩ, nĩ kũninithia maraninithia ciana. Arioku wa ihinda rĩrĩ nĩ arathikĩrĩria Danieli, no ndarenda kwĩganithia, nĩ arenda gũthikĩrĩria Danieli na aheane ũhoro ũrĩa ũtariĩ, na nĩ ahetwo hinya na wathani wa kũũraga nĩ mũthamaki Nebukadnezari. No akiuga sa nĩ ngũthikĩrĩria mũndũ ũyũ wa Ngai, nĩ ngũthikĩrĩria mũndũ ũyũ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo harĩ ũndũ ũkaga, tingĩ no nĩ rorwo nĩ rabu cia Sara, ndĩmenya nĩkĩ, no nĩ betiri ici. Agĩe mũndũ ũmwe wanyu agũre betiri, itirĩ na goro, mũtikũngia inyuĩ. Ithe ti inyuĩ ndĩrahunjĩria, mũgũre betiri ũmũthĩ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ tondũ wa ũrĩa aciarithania acio metigĩrĩte Ngai, agĩtũma nyũmba ciao ciĩhande. Oragani nyũmba ciao itiĩhandaga, ikoragwo ihana kĩgĩgĩ. Nĩ tũkũroranga ũhoro wa Arioku nĩgetha ũtaũkwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũthamaki no arathana, mũthamaki no araria. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We mũrũ wa ithe witũ, ici ti betiri iria cia ciringi 1,000, no igua nĩ betiri ya kamera. Tiga kũria kana 1,000 nĩ kũigana. We tagũra betiri, okorwo nĩ betiri ũragũra, tũtirĩ na ihinda rĩa kũhothithia ithuĩ. Wakwa nĩ watũmwo nĩ Ngai gũra betiri. Bwana asifiwe sana. Atĩ na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ tondũ wa ũrĩa aciarithania acio metigĩrĩte Ngai, agĩtũma nyũmba ciao ciĩhande, ciana ciao ikĩrathimwo, rũciaro rwao rũkĩrathimwo, Ngai agĩtũma maũndũ mao mehande. Arioku ihinda rĩrĩ, ciana ciake ciĩ mũtaro nĩ njohi, to nyũmba yake ndĩngĩhanda. Mũtumia wake nĩ oimagarire, nĩ mũciarire mwana na kũu nja, to nyũmba yake ndĩngĩhanda. Haleluya. Nĩ mũigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai amũrathime. Nĩ tũkũrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ wa Arioku na njĩra ya references, nĩgetha understand no nyite bata wa kũhonokia kĩndũ wĩrĩtwo ũrage. Bata wa gwĩthagathaga ta Danieli ũkĩingĩra ita-inĩ, agĩthagathaga na akĩharĩrĩria ciugo iria kwaria harĩ Arioku. Mwathani Ngai toro tũiguĩrĩra tha. Nĩ message iroka cio ndĩramba kũrora, nĩ betiri cia kamera nicio ndĩraria ũhoro wacio, ti cia rapero. Cigania gũkĩgũra tu ndarĩ na thĩna, nĩndamũkũma agũra nĩ wega. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi,
nĩ tũheagwo chance ya kũũraga, na no tũkoragwo twĩna chance moko-inĩ maitũ ya kũhonokia. No ithuĩ tũitaga thakame na tũkongerera. Ngai tũrekere. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩguo kire mũthamaki ũtarĩ waigua ũhoro wa Jusufu, na twaririkana rũgano rwa Jusufu kũrĩa imanĩtie na ihĩĩ cia ithe, kũrĩa ahonokeire. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩ tũiguĩte ũhoro wa Arioku, ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli ethagathagire gũthiĩ kũmwarĩria, na akĩmũkũma akĩmwĩra mũthamaki nĩ arehete maũndũ ma mbũkĩrĩra. Rie roho wa guoya thĩinĩ witũ. Nĩ tũigua ũhoro wa Sifura na Pua, ona mathĩtwo moragane matioraganire, no makĩgĩa na icokio ihoreru harĩ mũthamaki. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Atĩ atumia a Ahibirania nĩ ahiũ ta atumia a Misiri. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũhonokie. Thĩinĩ witũ no twage Sifura na Pua wa gũtũhonokia, no twage Arioku wa gũtũhonokia, no twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengiũ Ngai. Tũririkane tu, tũgitĩre tu, no tũmenyerere. Hinya nĩ waku, no tũrania nĩ waku, wĩhokeku nĩ waku. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, no kuo ũhoro ũrĩa wa ma, nĩgetha njarĩrie kanitha waku, njarĩrie athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mathikĩrĩrie na maigue mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Teithia andũ aya kũhotaga kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, mateithie tu, ũmathe arĩ we Ngai. Reke matige gũkerũra mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Na arĩa makerũrĩte wĩ Ngai wao, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa ũhoti na ũnene waku. Tindania na ithuĩ ũtũgitĩre na ũtũmenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũmũthĩ tũtigũkĩonana mathaa macio mangĩ ma Jambo Radio. Hĩndĩ ĩngĩ tũtiakorirwo na inyuĩ, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter chapter 5 nĩyo tũraingĩra ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai atũhotithia nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe mũno mũno, na oho tũkĩririkane ũhoro wa anointing service itũ na tũmĩhoere mũno ĩrĩa ĩgakorwo mweri 5 kũrĩa Njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. To tũgĩthiĩte wega, Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Sadaka yaku, gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, kĩrĩa kĩnene ũrutaga, kĩrĩa kĩnyinyi ũrutaga, nĩ gĩa gũtũma wĩra ũyũ ũkinyanĩre, gĩa gũsupport mahiga ta macio, gĩa gũsupport kamera ta icio, na wĩra ũrĩa ũngĩ tũhetwo nĩ Ngai. God bless you. Bye bye. Ngai amũrathime.